Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩtanyĩtwo gũcenjia ũrĩa mũthako ũyũ ũkoragwo ũgĩkuo kuona aingĩ meragwo nĩ kamarĩ marathaka gũkũ bũrũri-inĩ. Athaki makauga nĩ makoragwo makĩgio mũno nĩ borithi na kwaga gwĩtĩkĩrĩka matũra-inĩ. Wa mbere nĩ gũthumbũrwo nĩ thigari, wa kerĩ rĩ, andũ matira recognize pool ta mũthako, tondũ maugaga wa mbere nĩ ĩthũkagia ciana ciao. Athaki angĩ ta Stanley wa Kibia ũrĩa nĩ MCA wa Gũthigaki akauga ona andũ makĩendaga gũthaka nĩ maremagwo kuona kaingĩ mũthako ũyũ ũtabanagĩrio kũndũ ta irabu-inĩ. Na andũ arĩa mendaga gũthaka rĩmwe makaremwo nĩ kũ access irabu-inĩ kũrĩa ikoragwo. No mũthako ũyũ ta ũrĩa wona ũmũthĩ nĩ ũhotete gũ pull mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno na gũkũ ti kĩrabu-inĩ. Koguo arĩ mũbango ũmwe mwega wa gũcokania mbeũ njĩthĩ nĩ kũgĩa na facility njega harĩa tũngĩ promote. O ta ũrĩa tũ promote aga mĩbira ya mũbira ya magũrũ, ya moko, ona pool yenyewe nĩ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ promote. Na nĩ ũhoro ũyũ aharĩrĩria a macindano maya maratanya kweheria na kũũtua mũthako ũretĩkĩrĩka na ũrateithia andũ. No maya rĩ mauma ma kũhingũra tournament ĩno na kũmenyithia mũingĩ atĩ ũthako wa pool tũrenda kũũcenjia rĩu kuma rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna hinya tũũcokie ũhane ta football ta ũrĩa andũ maugaga kwĩna Arsenal. Rĩu andũ nĩ marĩmenyaga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ kwĩna puru na puru ici rĩ no tũthambie mũthako ũyũ. Makauga marathondeka timu cia athaki matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria irĩkoragwo ikĩng'ethanĩra. Tũrenda kũmarehe hamwe othe, wa turn base yaku rĩ into base yetu rĩ, ũgakorwo na andũ 100, andũ acio 100 magatuĩka league. Ta rĩu aya ũrona gũkũ rĩ, maumĩte base 200, tũgatara o base ĩkarehe andũ atatũ, koguo twĩna andũ 600 mokĩte gũthaka gũkũ, na tũrĩkaga ĩno o mweri o mweri o mweri. No thengia ya macindano no marageria gũtua mũthako ũyũ ta mweke wa biacara na kũrehe hamwe andũ ethĩ. Tũrehe biacara puru-inĩ, nginya mwene puru table nĩ arathondeka mbia, twamũrehera revenue stream na kũmuonia biacara ingĩ njerũ tũgũka kũmatarĩria kũu macinani irĩmonagia mbia nyingĩ. Kaingĩ mũthako ũyũ ũkoragwo ũkĩonwo tarĩ mũthako ũtarĩ mwega, no muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ithako rĩrĩ nĩ rĩakorwo rĩkĩrorwo na kuoywo ta mathako marĩa mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.